tu toka hata nikwambia kwe toka kwambia to nyitana ikogo apana riro hirwa kwega ugo etha kama mosquito na ndiro geto mukendia tukana gitigo etha kama mosquito gethe kanyite mweno uyu anyite mweno uyu turage ra turage uga kwe tuga turage lege kwe auga moisa auga karibu sana Kiruma mwenyewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndenda gũthengerera Pastor Zakayo gĩkũmuonia na nyũmba itimahĩtia. Ndĩrona ndaramaita atirĩ tofauti yake na Karaiko. Karaiga thiathi o ndĩrona ndaramaita oro gũtirĩ anga mũndũ maindaga oro ũyũ ndaramaita raiga haya nĩ top. Aranjĩra njikare ũrĩa tũikaraga Mobia aratari-inĩ koguo atungatĩri na ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege and Lawrence Pastor. Thank you mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe. Congratulations Ruth, at least nĩ ndamũmeet. Ithuĩ mũigua hũrĩte rwĩmbo na ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania. Koguo nĩ mũkĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo. Koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa cover na nĩ njũĩ ndũkũmũma. Nĩ githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe. Koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma menye mbaca ũrĩa gũtiga tondũ nĩ hingĩte. Kĩrĩa kĩranyuire nĩ njuga nĩ nyua kidogo, kĩrĩa kĩranyuire mweri ũcio wothe nĩ ane kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime. Nĩ tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra ũguo. Thank you. Ndamba ndaigua ũrĩa njiguo kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro. Watoro ageithĩke nĩ ndero nĩ Karangu ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you.
much. Thank you. Wapi makofi ya Wakiluma wewe? Haya ndio weka muno. Yes. Yes. Kabisa. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakiluma wewe? Nato Wakiluma ndia support huyu wa mam na shilingi 100 wera 100,000 ziko kwa simu ya Ruth wa mam. Murigiro wega. Muigio timwega. Ndakwira atiriri. Ndakwira tondu karaikwa akigwagira hau mundu wa Ngai. Ndakora wahititie njira. Onalia kadi mungu no kumenyerero kidogo tondu. Ndigwa mathiaga handu gume na karangu akora karangu ni tarora njira kidogo. Tikwenda yuhoro ucio mwega Ngai amurathime Ngai akurathime Wakiluma na gwike maundu mega na mautugi 100 turathi tuthite o wega. Ndenda gwita itanamba kuingira mwena uyu munjitikirijite Koge Investor kuna andu aingi maingira thaa ici director wa nyike haya uka ndenda kurora no kuingira thaa ici nigetha tuthie uhangi haya okapesh nigetha thihari kana mwena ucio nigetha oro ucio korwo wi mwega ndikagia maitho muno ndigakorwo kwi mundu ndatigirira onao haya nawe wanjora kampuni ya Kenya ukanjira kana muruto gwithira haya Dewa bata moya tekene no wakinya tene sherekerwa ninguto kigongona no tondo kelimo kyoega ucio mugia kinya ikara mwako yo ni muete kepenyo ngine agimarire Weka imwe kimaya modo